nao wadakwari akiugo na njire tari nene nako ndiramenya muthenya wa umuthi na tungatiri nimekuniunga mukono akina Sir James tuthia mathiko turi na ikundi igiri gikundi kiria gitagwo gikundi kiria andu makwiriirwo na gikundi kiria giukite gucakaithania. Bwana asifiwe. No mathiko ma kioi nindiramenya kwina ikundi nya ciukite mathiko maya. Gikundi kia mbere ni aria makwiriirwo nyina wa magua, ni turi na magua, ni turi na makamande na family. Kiu ni gikundi kia mbere. Bwana asifiwe. Gikundi gia keri ni aria mokire gucakaithia nyina wa magua. Na gikundi gia gatatu na gia kana gitionekaga muno mathiko-ini maingi, no mathiko maya ni giukire. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Gikundi gia gatatu ni aria mokire kuona guguthikanwo atia, kuona gukugwo atia, kuona no guthikana, kuona kana tungatiri ni mekwihumba kana matikwihumba na tutigike tunjia tutakiri na nguo. Bwana asifiwe. Maya metagwo matonyo. Ndona munene witu kiugo-ini giki Bishop Kuria ni akinya. Karibu sana no turikuhe mweke nigetha ukigeithanie. Na gikundi gia kana kiria giukire nindirona nindiroreirwo muno. Bwana asifiwe. Hahe na andu a media na no hari na bloggers. Bwana asifiwe. Na nikwenda mujitikirie njaririe andu acio ana. Njaririe andu acio ana. Bwana asifiwe. Na ngwambia na gikundi kia muico. Ni ngwenda kwariria bloggers. Na moya kwaga kwandika kiugo kiria njaririe, no mwandike mutungatiri ni okire noiga neka na nyita mukonde agaciugo ciaritio ni cucu agagukekire agakioiju ni oigire kanekire. Ni njui hau no mwike maundu macio. No ndiramenya gatagati-ini kanyu ni turi na andu a media ni ngwaria. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Mehia matituagwo mehia ni tondu ni monekana. Matuagwo mehia ni tondu wa kugocwo na gwikirirwo na kwaria uhoro wa mo muno. Bwana asifiwe. Tautigo uyu atwirire ati ni aire gitari na ndainite miaka 10 ri na atwirire iyo ni tungiui. Bwana asifiwe. No tiga atwirire agikirite na uhoro wake akimenyaga ya mbere ndekiri atia. Na ringi no korwo na thiko yaire tondu andu ana inyu mugatwo ni uhoro ni muri kindu gitagwo content creation. Bwana asifiwe. Kana ingi cietagwo ni apostle chocha. Mundu akamenya ha ni ho nguhiukira nigetha mwena uria ungijike atia nyumire. Bwana asifiwe. No ni kwenda kwaria ni tondu wa mundu wi muoyo. Na mundu wi muoyo ni kuri na kuria oimire. Bwana asifiwe. Ona kono tugamanie nawe muthenya wa umuthi mundu gwitwo Gathe ngurie uma kunjire uma Nairobi ni muthenya ucio kuria uma no ni uri na kuria woimire. Bwana asifiwe. Na ni twiragwo muno na tugathoma ona korwo kuria mwe mekuga gutithomagwo kana gutiagiriire kana tio kiria kingenagia riria ndathoma mandiko na riria ndathoma ciugo ona ni riria nguthoma Korani to ni ngumithoma ona ni riria nguthoma mabuku maciangi mari ndini to ni ndimathomaga nigetha ngie na kuhiga. Ndona kiugo kiandikitwo ati toria twathoma muhari wa 10 thiini wa ibuku ria Korintho wa 2 murango wa 5 ati no muhaka akristiano makonekana mbere ya giti kia uthamaki kia Ngai. Bwana asifiwe. Ndionaga ari angi makiandika no muhaka ahende makonekana. Kirikaniro kiugite no muhaka ithuothe tukonekana. We mwihia no tari mwihia. No uyu ndika eheti uyu ni muratawe uratuineire ati ndikane guku ati matuine ni gwituke ithuothe. Ona korwo he tugo twiho ni nyenda guthikiria hau ha matuine ni gwitu ithuothe to ni uhoro wa ma. Bwana asifiwe. No nginya tugeka atia? No nginya tukambata. Riu uhoro wa guikara niguo kanditha mainwo ni maria wekaga guku thi.
Guko tikuo tugatwirwo. Bwana asifiwe. No nginya tukamba kwambata ona koroga kinya murango-ini no ugeka atia? No ukambata. Na maandiko ni moigite ithuothe mundu ciaritwo ni mundu muka na ikaraga o ihinda inini na yoirwo ni kieha na thina na mahinda make mathira maguikara thino ni ekaga atia? Ni ambataga, ni ahurukaga. Reke tuthire kiugo ni ahurukaga. Onokorwo hihi tikwambata. Bwana asifiwe. Totoko twakorire andu a science maigite thino inamanite mundu witwo Beni Githae tungikaraga twikite atia? Tuinamanite. Ke tweli horo wa kwambata kana guikurukai no nginya omwe witu akahuruka. Na kiuria giakwa ni riri, tondu ni ukahuruka ui Ngai no ta mwiri, ukahuruka muico waku uikare atia? Bwana asifiwe. Yesu anenehe. Twathomerwo maandiko twerwo no ta hema meri no tuhetwo. Na hema ni kuga it is for just a short time. It is just for a while and of a little purpose. Bwana asifiwe. Ukirogire guku iyo hema ici ciothe ndungiracikorire, because definition imwe ya hema ni gukorwo ti permanent. Ni kuri na ihinda ithondekeirwo nigetha ikare, na nigetha ikare ni kuri na mweneo, na mweneo ni etagio hemeo. Bwana asifiwe. Tariu ici tureheirwo guku cirehetwo mathiko-ini mao makioi. Bwana asifiwe. Rucio ni ugacikora hiki itwe hamwe. Rucio apostle akorwo ni arongererwo ngathi akiamurwo ningi umikoreke umikore kuo. Bwana asifiwe. Kiria kingenagia kia hema ni ati ndicaguragirwo kuria iguthie. Bata ni muiguane na mwene uhoro-ini wa mbeca. Bwana asifiwe. Ona kuria andu aya tuinagira nao muno ngoragwo mwena uria ungi riu ni ndimwiroreire mukiina. Ona kuo no itwaragwo. Bwana asifiwe. Uguo niguo mwire wa mundu uhana. It is your choice to take that body wherever you want. No ni kuri na judgment iria mwari wa 10 woiga ati no mwaka omwe witu wi mwega kana wi muru ukonekana giti-ini kia uthamaki nigetha urihwo maundu maria waneka wina mwiri uyu. Bwana asifiwe. Ti wina ugi uyu to ni kuri irimu ituraga na igakenia Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Tiwe monini ni tonde kuri ciana ikenagia Ngai kuri andu mathiaga na mukwanju. Hello. Tiwe muthomu no maandiko maroiga wakorwo wina mwiri uyu no nginya riri ukambata ukarugama giti-ini kia unene nigetha utwirwo cira ni undu wa maundu maria waneka wina mwiri uyu. Maandiko makarikia na makoiga makorwo me mega kana makorwo me moru. Koguo andu amoru no makambata. Mheshimiwa Gathee no mageka atia? Tondu kuria ni kuo gugeka atia? Gugatwirwo cira. Tungeheo mweke ithuĩ haha na Pastor Sir James na Beni Githae na mundu gwitwo Elijah Mira tutwire andu guku thi tutingikinyia andu matu-ini tondu tutire na parameter ya kuga no wa muoyo-ini na kuga no wa mwaki-ini. Ni kuri wa mwaki-ini tuonaga na twambata tugamukora muoyo-ini. Tweyagwo ngerekano ya mundu waturire imete mutungatiri wao thutha na akahunjagirio ni kuri Ngai na twambata nikuo tugathie. No twiragwo ati athie ni agire na stress tondu acaririe mundu wao kana mutungatiri wao matu-ini kuria kwiragwo ni matu-ini akimwaga na akiuria muraika mundu uria wanyonirie guku ri etagwo Johnson Maina wa Irungu na ndiramuona. Akirwo kou kwari kwanyu kuria thi no guku kwina mwene uria ugaga uria guikara guku no uria guikara haria. Akinyitwo goko agithia akionio kwa shaitani uria mundu waku kuria. Bwana asifiwe. Tondu eguku thi ni gwekaga atia? Aheanaga uhoro no paramita ya guthima ina Ngai. Bwana asifiwe. Paramita ya githimo ina Ngai. Ndikwenda guikara muno no ni kwenda gukuririkania
nduri na ihinda inene ria gutura. Ona aini tutire na ihinda inene ria kuina. Koguo riria turaina na turatunga nyimbo, ona atungatĩria twĩ haha, we don't have eternity to preach. Riria twaheo ihinda nĩ Ngai, reke tũrĩhũthĩre ũrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ona Kristiano me haha rĩu mũkirĩte mũno, mũhoreire, mũhonokete na nĩ mũrathiĩ igũrũ. Mũhoreire mũno. Tũngĩtwo mũthĩ no mũthiĩ. No mwe witũ nĩ tũĩ ciĩko iria twĩkaga rĩrĩa hatarĩ na kamera. Bwana asifiwe. Kamera cingĩka atĩa? Ciahorio. No ciamũrĩka Mwathani agocwo, njĩtagwo Maina wa Irũngũ na Wanjirũ na ndĩ mũhonoko. Na matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe, no nginya tũgeka atĩa? No nginya tũgakinya. Mũthingu nake Ngai ake atĩa? Atutuere cira. No nĩ ũramenya icio no content we nacio cia gũikaranga gatĩ-inĩ kau ĩna korĩage mũhothi. Aya mũndũ wa mũhothi nĩ athire. Bwana asifiwe. Gatĩ-inĩ kau no kwambata gũtirĩ na ũhoro wa kĩ? Wĩharĩrĩria nĩ gũkũ. Na nĩkĩo maandĩko maratũririkania ũhoro wa hema. It is not permanent. We shall all go. O kũrĩa ugaga nĩ gũthiagwo. Ũhoro nĩ atĩ nĩ ũgathiĩ. Bwana asifiwe. Ona korwo oyaga oete magũrũ igũrũ, ona korwo oyaga oete thũnũ igũrũ, ona korwo oyaga ohingũrĩtie maitho, ũhoro nĩ atĩ nĩ tũgakua. Na nĩ tũgakua. Ona nĩ tũgakua. Na ũhoro wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgatuĩrwo cira atungatĩri o hamwe na arĩa tũtongoragia. Wakorwo wĩ mwega wone muoyo, wakorwo wĩ mũũru. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yesu anenehe. Ndikũgwa Michael witũ ndikũgwa. No hena nyĩmbo cigana na ngwenda kũrora cia mwanake ũyũ. Bwana asifiwe. Ina nyĩmbo cigana na ndigwĩte andũ a Ngai. Nĩ ndũgaime. Bwana asifiwe. Na ingĩgwa Bishop Kurie haha no kũnjoya. Onakorwo angĩnjoya nahi bata nĩ ndũga, bata nĩ ndũgame. No he kiugo he rwĩmbo rwainwo ndiramenya no waina o tũkĩhĩtũka ũguo akiuga atĩ nawe nĩ Joy wa Macharia. Mũndũ gwĩtwo Gibson yainĩte akoiga ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ũmenyage kwĩ Ngai na ti mũrũ waũ wa nyũkwa. Bwana asifiwe. Nĩ ndiramenya kau nĩ kagwĩtwo bloggers mekũrengo nyũkwa. Meherie cingĩ ciothe moige mũtungatĩri etanire nyũkwa thĩinĩ wake. Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra, nĩ ndorangaga. Na korwo kũrĩ andũ makahĩa macure, arĩa angĩ makĩhĩa matweke, nĩ bloggers arĩa macaragia mbeca na ruo rwa andũ arĩa angĩ. Arĩa macaragia mbeca na ruo rwa andũ arĩa angĩ. Niĩ ti wĩra ndĩramũbuta, no nĩ wega ũrute wĩra ũrĩa ũngĩkũheithia ngerenwa na wĩke mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo. Bwana asifiwe. Ndiramenya rĩu nĩ mwarenga no wega. Kĩoia gathi na mbere na mũtikanjũrie ndĩrathikagĩrĩria kũ. Waru Ngai o harĩa rũrangori akoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aciraga cira wao wa mũthĩni. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio atũmĩtwo nĩ ngoma arie ciugo icio. Bwana asifiwe. Atũmĩtwo nĩ Saitani arie ciugo icio. No rĩu thĩna tuoyaga o kaũndũ karĩa. Bwana asifiwe. Ũragweta o karĩa o tu tondũ nĩ woka kĩoro na nĩ ndakorwo ndacomoka, nĩ waingĩra kĩoro wakora nĩ kĩmĩa igũrũ na ti ningũmĩte, ona ni no gũkora ndamatiga, ona no korwo ndinaingĩra kĩoro kĩu tondũ ndinahota kũingĩra. Na yo koiga Johnson nĩ eka atĩa? No ndũkiuga nĩ ngũmũhete irio akarĩa na akahũna, kau ndũngĩka atĩa? Ona honoki me haha nĩguo mahana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ti niĩ ndakorwo ũguo, ndakorwo ngiuma ngacarie mũhu nĩgetha ngunĩke nawe woka ũingĩrĩte.
watigwo kiugaga nĩ nĩreka atĩa. Na mehia matiraingĩha thĩ nĩ tondũ wa andũ kwĩhia, nĩ tondũ wa andũ kũingĩrĩrwo mehia. Andũ makaigĩrĩrwo kĩ? Andũ makaigĩrĩrwo mehia. Tũrĩkie kana thiĩ na mbere? Bwana asifiwe. He kangĩ karangenirie ngĩthikĩrĩria. Kĩoi aroigaga ndĩrakinyĩra oiga na maguo nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma atĩ mwathiaga na Kĩoi harĩa Kabiti muona bunda ageciria no atũme bunda ngeithi tondũ nĩyo yakuire ũ Jesu. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma? Tondũ Kĩoi aroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũninĩra ũrimũ ũyũ ndĩnaguo na ndarĩ naguo, tondũ ndakorire ũgĩtwo baba ndĩ mũnini ngĩciria ndakũra ngagwĩtaga guka. Rĩu mbona Bishop Kuria harĩ na andũ agwetwo ngoma? Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, ona mũkĩgwetaga atĩ Kĩoi hena ciugo oigĩte, no wega kwamba kwĩyũria oigire nĩkĩ na no amwĩrĩte na augire eha. Ona korwo kwĩna maũndũ marathi mathiĩte ũguo, ndinoka kwaria ũhoro wa Kĩoi na kuga gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ndũgandeithie kũhunjia brother, nĩngũgwĩta ihinda rĩaku rĩakinya. Ndikwenda kwaria maũndũ macio mothe, no nĩkwenda kwarĩria mũndũ wĩ muoyo atĩ ihinda nĩrĩgakinya tũtuĩrwo cira kũringana na mawĩko maitũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩngwenda kũrĩkia na rwĩmbo rwa Sami Mũraya. Because sometimes atungatĩri, God has invested much on us, but no hathara rathi. God has invested much on humanity, no hathara rathi. Ndika no rero Mũraya mũndũ gwĩtwo Salimu akĩina. Kai wathire atĩa? Karĩkĩ wonire? Ito hamwe rekere mũrore wega nĩgetha mũrenge kĩrĩa mũkũrenga. Mũndũ gwĩtwo Salimu akĩremix rwĩmbo rwaigire atĩrĩrĩ, karĩkĩ wonire ũkĩoro nĩguo no kĩoro tuko. Hau na tiho hatũma njũke na kiugo kĩu. Ndenda kuona na nguonie hathara ya mũndũ ũyũ wainire rwĩmbo rũu akorwo yarĩ true story. Bwana asifiwe. Aratwĩra acaririe mũndũ magĩtuma ũrata na makĩrĩkanĩra nĩ ngoka na agĩcoka akĩra nyina wĩke atĩa, ũruge na ndũkaruge iria tũrĩaga, ũruge ndĩ na mũge. Koguo akorwo he kanyama nĩ agũrire, akorwo he karia nĩ ongereire, akorwo he gasturu nĩ ahoire kwa neighbor, tondũ ciumbu itĩ ciakoragwo cirĩ igĩrĩ, sturu na gĩtanda. Itwe hamwe nigetha mũgeni oka ũgakĩmwĩra ndũgakĩikarĩre nĩ ũkũhinywo nĩ sturu, ũkamwĩra ikarĩre kĩ gĩtanda. Mwanake ũyũ nĩ ndĩreciragia ũhoro wa rwĩmbo rũu rwake na ndĩrekĩra Ngai rwĩmbo-inĩ rũu hathara ĩrĩa athiaga nĩ tondũ wa gũtũtua andũ na ithuĩ tũkaga gwĩtua andũ. Ũndũ wa mbere makinya akĩmũingĩria kũibu, na Mũsaimon nĩwe ũinaga mwena ũcio mũno gũkũ. Bwana asifiwe. Amũingĩria kiubu agĩcoka akĩhiũka kwĩ nyina, kimwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna kĩ, ndĩna mũgeni. Koguo mbere mũndũrũme ũmenye ndombĩtwo expose, no nĩ expose atĩ ena kĩ, ena mũgeni. Agĩra ngima na mũgeni abangagwo na njĩra ĩno, agĩra ngima okamĩigĩrĩra, agĩra nyeni okamĩigĩrĩra, acokera ikorobia okaigĩrĩra. Ndĩrenda wĩke mathabu ma thabarĩ ĩyo ya kuma kiubu kinya kwa nyina, tondũ itiriganĩtie. Mũndũ nĩ atindĩkagwo nĩgetha wakĩnyua gathigara ndĩgatigakinye kwĩ nyũkwa. Yona kau no mekũrenga. Bwana asifiwe. Akĩgĩra maĩ ma gwĩthamba, agĩũka agĩthambia ũ mũgeni. Itwe hamwe na kĩrĩa kĩndakaragia tene gathe wa Njeri, redio yarĩ ya thoguo.
na wetagirira athie nigetha uiye no ngiacenjirie mutambo ni ungiaheanire koguo mwana kio ni a riski tondu ndari na radio aire aithe agikira musiki agikira cassette maigue ki iyo ni risk number 2 mwana kio ara riski ni undu wa mundu uyu aicoka akiringa ngima akiria na mwanake uyu ona muiritu ndanahuna akigira curu akirehe ndirenda kurehe hathara ya mwanake uyu ukonivati hathara ya Ngai riria kuiga thino nigetha umutungate ugacoka ukamurega igwe oka ndiciragia ni maya cokirie toni arikia kuria na muthambia riu acokia bakuri yake agicoka ngiuma kwi mami ndiagukorire ngiuga ngweterere ringi uthiete bata akiriski mahinda make magweterera muiritu uyu utaroka. Bwana asifiwe. Na akiriski igo yake tondu mundurume ni ari igo agicoka kwi nyina kumuria kani umuonete. Bwana asifiwe. Ngiuga ngweterere ringi uthiete bata ngigwetha thegi riski ya maguru na kuruta wira wa guthie ngigwetha thegi kiriri ona thangirio na kiugo giake kwi mburi cia tene ciari na kiugo gitari gicoro koguo na gicoro ni ekatia tondu he mburi ikarire haria kona-ini areciria niho ehithite athia ringa mburi ehere akora muiritu ndariki. Bwana asifiwe. Ni na tondu ni muinaga Mike no wega ucokie okonoko niwe ucokie rwimbo ru macokio tukimenye kuria kiria atia tondu twatigirwo twerwo kariki wekiri atia Mike munyitane na githae o aca we ihi mukunyitana nao oria muri nyitana nake one munyitane hau munyitane hau no ucio ti muno niguonete Demethio Junior haha munyitane nake mutucokerie mugitwire kiria mwekiri atia muhurirwo ngita ni Musaimo we yaku yaku ukwamba kurehe tondu ni ri yake renda kurehe kiugo atiriri mwanake uyu ni athire hathara ya ngima ya mahinda ya kwarorire na tutiaraga urire hindi iyo itwi hamwe kiugo mwiritu no turacoka tukerwo kariki wekiri atia ona tiguthia athire ni kuumiria kwi ngurani ya guthie na kumi koguo kumiria ndirare kiugo atiriri etereire mwanake ake atia ndimenyaga kana ni composition ya ngima na curu na nyeni itatwaranire kana ni rwimbo ruria rwekirirwo kana ni kiria okorire kuu muci ucio nyumba iyo ni muritwira ni muritutaurira kiria onire. But my word is this man had prepared for this young lady. Bwana asifiwe. He had invested ohoro wa mahinda make ohoro wa kwira nyina no ngikera maituguo ati ndina mugeni hega ki karugendo na ndireciria hindi ya Samini hindi ya ngwataniro ari na rithe witu koguo gakinya kwi maituguo kumwira ati ndina mundu hena kawira wikite atia but it went in vain as per the song. That is the case with our God. He has invested much on us, and sometimes we fail him because of how we take our lives, because of how we live, because of how we take him. Bwana asifiwe. Ona Ngai agigituinira kariki tuonire Sir James ni uyu twathia kanitha na Tarita hanaine itwe hamwe ni uyu twataimaga mutungatiri oime vestiri toni ekureheirwo cai muira oigite na ritwa ria ithe tugacoka vestiri tukaiya cai
tugakundukia. Mwathani agatuthambia, agatuthondeka, agatuirigira, agaturugamia, agatutua andu, and then at the end of the journey we leave him. Onake no atuinire kari kiwekire atia. Onaeka ngĩndĩreciria Mwathani angĩraga no atuinire Elijah. Oni muguteteri. No ni muthukia gwa. Waitania mukaguo ngaika atia. Ngakuiguithania. Niĩ ngũtuaga mũrata, niĩ ndĩ Ngai, ngũtuaga mũrata, nayo kandua matirio cia ũtũũro waku, nĩ ũnguaga wana mũndũ ũyũ ndombire. Mũndũ ũyũ ndombire nĩ ũnguaga wana, tondũ yũĩ arĩa tũrutanĩtie, na ndĩreciria rũimbo rũu no rwa mwanake ũyũ. Na mwanake agakũgweta tu nĩkĩ ma? Mwanake agakũgweta ta tu nĩkĩ? Tondũ na niĩ mũndũ gwĩtwo Bishop, ona ni no nginya handũ nyinire mũndũ rũu. Tondũ ndingĩgĩtuĩka no gũteithia saa. Ũgacoka ũkahurĩria ndika nĩ mũigai wainire, na ndika nĩ gũkũ. Ani wainire akiuga ndagũkorire wĩkĩte atĩa? Ũkuamĩte ngĩka atĩa? Ngĩgũtindĩka. Ndagũtindĩka waimĩra rĩ, ndonire ndogo na rũkũngũ. O rĩmwe tondũ ndĩ mũgĩ ngĩihũrĩ, wanjĩra ngũre kĩ? Yakwa. Rĩmwe Ngai nĩ atũroraga ũguo, agatũrutĩra wĩra wa goro, no rĩrĩa twakinya tũgathiĩ tũkariganĩrwo nĩwe. Na rĩkorwo aririkana mũkũmbi. Uririkane mũkũmbi. Bwana asifiwe. Uririkane mũkũmbi. No hũthĩre ihinda rĩrĩa akũhete nĩgetha umĩrie. Kiugo gĩakwa kĩa mũico. Ngai kana Kristo, tondũ tũtungataga na twaragia ũhoro wa Kristo. Na he mũndũ tũraragia nake, ndigane Kamande, tũraragia nake tũkerana, arĩa Aithĩramu matũrora matũtuaga ng'ombe. Monaga tũrĩ akĩ? Na ithuĩ twamarora tũkauga nĩ akĩ? Twathiĩ kũrĩa hĩndĩ tuona ng'ombe tugaga nĩ nya, nao mona ng'ombe moigaga nĩ nga. Koguo andũ amwe na wao monaga arĩa angĩ tarĩ akĩ? Tarĩ akĩgu. Nĩkĩo Mwathani eheririe cira gũkũ akĩũtiga kũrĩa gwake nĩgetha we agatuithania. Twĩmenyerere Akristiano tũtigana korere ng'ombe nĩyo yekaga atĩa? Twĩ hamwe. Na ithuĩ tũhũrire andũ gũkũ ahoia ya ng'ombe, ahoia ya ng'ombe, na tũtiũĩ no gone maitho twĩkĩte atĩa? Tũhingĩtwo. Bwana asifiwe. Mwathani aheo ũgooci. Tũkire kũhurũkia kĩoi. Na nĩngugĩte andũ a ciana me gũkũ. Family nĩ kwĩrĩirwo. Na mũndũ wakua, family nĩ ngwĩre. Regardless of the cause, regardless of the years, regardless of how, why and who, family nĩ njĩkĩte nĩ kwĩre. Na family nyina wa Magua, amwe na Magua na mũndũ gwĩtwo Mark, tondũ nĩ inyuĩ twaina mũno, ũyũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake. No twage kũhumbũra ibuku wĩra ũrĩa ahetwo, no nĩ arĩkĩtie, mũmũrekererie. Bwana asifiwe. Na ithuĩ tũkire kũmacakaithia, tũrĩ na wĩra mũnene. Na nĩ njũĩ twaima haha nĩ tũkwaria mĩario mĩingĩ, nĩ mũkuona, anga nĩ mũkũigua, anga nĩ mũgwĩka atĩa, no njega, mau mothe nĩ mega, no maratũma tũtũre. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũciĩ twe na tũtingĩhota. Ngĩjigua gathĩ akĩina ito ya kwambĩrwo, ndĩraigua kĩina ũguo, na thutha tũrũmĩrĩre mũhonokia Yesu. Hau mwaigua hagwetwo Maina, hagwetwo ũũ Yesu. Bwana asifiwe. Tũmũrũmĩrĩre, no twambe twĩrege na tũkue kĩ? Mũtharaba. Kamande aranjĩrire tũkĩaria, thimiti ndũkoragwo wĩ mũritũ, nĩ mũkui ũkoragwo wĩ. We no ũiguaga kĩ? Ũngĩũria thimiti ũgũkwĩra niĩ ndĩ level-inĩ yakwa na mũmbĩre wakwa nĩ wa kilo ici. We ũrangua nĩwe wĩna kĩ? We nĩwe mũritũ kana ũgakĩhũtha. Twĩ hamwe. Koguo tũro ũkuo na njĩra ĩrĩa Mwathani aũigĩte. Bwana asifiwe. Yesu anenehe. Mwathani
agituteithia kuririkana twihema na no nginya turi amboro. Tarwe ne hema ino ne marambia kuhoera mutungatiri arirekia ri nigetha andu mainuka njiki atia nyambure hema ndika ni Joeli we no se Musembe Musembe murata wakwa koguo ndangihura niramenya ni urahoera nigetha twarikia weherie ki to ni cia ihinda. Ona kahema gaka gegwitwo Johnson na ni mutungu muno gwitu gaka gegwitwo Johnson karikia wira wako gatikongererwo ati tondu kena kara na endu kanyihanyihirio ati tondu turaga uinaga kirabu. Akorwo ni twendi ya mutungatiri na twendi ya we uinaga na kuuinaga twendi niyo mwathani ekete atia akuhete. Wanasifiwe. Koguo huthira miaka yaku wega nigetha rugongo ruria to nitugaga twitikanirie ni kuri na rugongo endwa kwa thini wa mwathani twitikanirie ni kuri na ki ni kuri na rugongo twitikanirie ni kuri rugongo twabatari twabata ugaikara atia kuri makerwo thiei na kuu kuria mwatungataga angi makoigaga angi ni makoigaga indari muhunjia angi makoiga nyimbo cia kugoca aigua Kristiano arangwirire ruroringithirwa rwa kamande haha karanga chapo no igua no amaigua no riu mwena uyu ungi mahoreretie uguo na matingenda kuongerera nigetha matikehia ati mwathani angiuka tuoyo uguo. No mwaka tukonekana mbere ya giti kia uthamaki nigetha o mundu aheo kiria agirwo ni kuheo na atwirwo cira ni tondu wa maundu maria aneka ena mwiri uyu makorwo me mega kana makorwo mari moru. Gutire muoyo wa andu amwe, muoyo ni wa andu othe aria mambatite na uthingu no horo wa ma. Caria uthingu, caria horo wa ma. Tungatira Ngai riu wina mweke na ni ukarihwo mucii wa matu-ini. Bwana asifiwe. Aria tukire kurora kurathikanwo atia onawe kwanyu wakua ona ithwe ni ithwe tugoka riu kurora nawe ureka atia urathikwo atia itwi hamwe. Koguo nawe rita riaku nirigeka atia nirigakinya ihinda riaku nirigakinya. Na arata akwa media na inywe ndekie na inywe no nyenyambiria na inywe tafadhali maundu mamwe muigagirira andu na mamwe mwikagirira andu na cumbi mwikagira na igata mwikagira mutigotura media-ini imwe ndiruragira content imwe karibu mundu araikarite ha ben agiciria kwandika nigetha anine kioneki kia mundu uria ungi tikirumi ndiragutigira no nawe giaku no gikaninwo. Bwana asifiwe. Mukundania wa tumaini ageka atia onawe ni ugakundio na mahota wakorwo ni kurite ukundio maria we witirie mai nindira kumuthaitha andu a media, the bloggers, there are good bloggers and bad bloggers. Ndikwenda kuga ni inyuothe ona mwe kwina maundu muraturehera andu agutukuhiriria kwa Ngai mugatukuhiriria kwa wainga na mariko ni moigite uria ukaitiria kamwe gatutu no ihiga riake tuhitithie itu na gutwira ngano itari cio imwe ndirarumagirira uhoro wa kioi ngarora ati gicanjama kwiyumiria uhoro-ini wa ni kandu murakagia kana ndu uhoro wake wako gwakia kandu nie nani kagege ri ngaikara thi bado ciakwa ri ngahuthira ngaromera kuma muico kinya muico ngacaria gicanjama ngakiaga ngacaria mwiki gicanjama ngawaga ngahinga kau ngathie kangi ekangi ndironete ati magua kioi na kamande wa kioi kireragwo ndui kuremwo ni kuhithanga kiriro kiao anga hindi ya akwakia kandu muthenya uria wa mbere mwari burudani nie kagege ngirumirira
tiga magua kio indoni rio ima haria inagira agithi haria he mundu ndikane wa macini akimuheherera agicoka nie ndaiguire kuma kiambiriria rwimbo rwa Kamande wakio no rureka atia ngicaria haria moimukanirie ngicaria haria maremirwo ni kuina nie ngika atia ngiaga haya muini ndikane guku Samido nake akerwo Samido kuremwo ni kuina na kuremwo ni kuhitha kiriro giake hindi ya gwakia kandu nie ndeterera Samia rire bado ciakwa ciathira nikio ndiramwira andu a media rimwe tigaga igutuhingica ni munguaga wana na bado ciakwa itwe hamwe nyingi makanyita uyu makamugariura ati agabeni githae agakuonekana tau no kororero wi Laikipia na wi guku na ni haria wikorire waikara gatagati kao ndungithamirie giti no kerwo ina hiki garuragai maundu mamwe andu a Ngai riu haria mari na membere ya andu ri mangicora ki mwacoka mukanyita Sir James mukoiga atia anga Sir James aga ona nigiti atunyanire na haria guikarite akorire ite igire itari njikarire maine kana matikaine ndwithirio na mweke to ndirenda guthika muini ungi na ihenya ndwithirio na mweke wa kumwariria na ndamukora kuria media-ini tigaraikia mutumia wakwa ngukora na view ya my sister maine kana matikaine na please mumuhe giti mwitikire mumuhe giti na ninguona uria ukweheria ni uretu haria ni bishop matikugwa riu Kalisi nikaba muhe mweke hau we ndu uyu ngigwa no tukuoe one ki winyitire giti one kirumie mukanyita ngaru ya junior mukambia kuga ati onokire na giti kiuniku na agikorire hau rimwe andu a Ngai tuiguagire itha ndiramenya korwo no inyu mukuhothaga ndiramenya amwe anyu matingiahotha no njaragia mangona muoyo rimwe ni muturigicaga rimwe ni mutukuaga wana o ithwa muteteri no ithwa thukia kwanyu tukumutuaga arata mugatutua material ya gucaria YouTube likes YouTube agado ni mutukuaga wana rimwe no aria mekaga wega pulira iborogas ya mweruhi to makireo haha riu mutanahura ni wa ciake bana asifiwe kiugo giako kia mwisho Jesu aceraga na ehia na aceragira ehia no gutire mwehia wacenjirie Jesu ni Jesu wa macenjirie bana asifiwe ni Jesu wekire atia wa macenjirie ndikurega gucera nawe no tungicera nawe unjenjie nie ni itari na mutweke to Samido ni atwigire anga ni mandikoragwo na ni nyonaga rimwe tita andu amwe mari na ni uhoro wa ma Samido kama kage okiina ru ni ma aingi aitu tutire mitwe miega ibatarago guthondekwo na kurorwo Jesu acera na ehia ni amagaruraga no ehia matigarugaga Jesu mwathani atuteithie kuria turacera na aria turacera nao turia mwena wa Ngai ni ithuĩ turamagarura no tio maratugarura ndikwenda kwaria muno oro wa kioi no ni nguga atiriri une aciarirwo na ni ahuruka bana asifiwe na ni ndaciarirwo na ni ngeka atia ona no ugeka atia ona no ugathie na igianywa magathie mbere yakwa ni wega kuga uguo to magagithikwo no ni wega kuga uguo aigia magathie ndire mwathani ahe miaka 133 ngiambiriria utungata ndagio ni utungata
ndeherio mwe ira mwathani reke uyu ngoka gwika atia kuhurukira kuu njetagirirwo na kondu gakorwo rikitie to twiragwo ni kanyumba areka atia nie ni ngaikara hau geke atia gekirwo kuburi aigia nyumu gathie mbere yakwa ona ni no ngamuma thutha no horo ni atiriri twambata twatwirwo cira ri ni tukahota kurugama giti-ini kia unene kia Ngai thiini wa ritwa riake Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.